Igutha kwane andu tikurĩrĩrwo nĩ hiti baba kwateũrirwo mũno nĩ andũ imami ũgĩtukanĩria mũno wĩhokete Ngai njogu ndĩremagwo nĩ mũgongo rĩu tũrĩ agima njogu ndĩremagwo nĩ mũgongo rĩu tũrĩ agima Igutha kwane andu tikurĩrĩrwo nĩ hiti baba twakũrĩrwo mũno nĩ andũ imami ũkĩrutanĩria mawĩhokete Ngai njogu ndĩremagwo nĩ mũgongo rĩu tũrĩ agima njogu ndĩremagwo nĩ mũgongo rĩu tũrĩ agima maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga kĩoane kĩra ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria nĩ watũciarire ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria mami Ngai akũrathimage oi tondũ ndiahota kũrĩha thirĩ wa ũreri betha na thahabu maitũ citingĩkũrĩha no ngũnirie wendo ngũciare ndĩhe thirĩ maitũ anjiarire we nĩwe Ngai yakwa ya kerĩ maitũ anjiarire we nĩwe Ngai yakwa ya kerĩ maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga ĩoane kĩra ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria nĩ watũciarire ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria rĩu sasa rwĩtagwo wendo wa mũciari by Wajane Brothers brand new song thĩinĩ wa YouTube ya Wajane Brothers dedication to all mothers mũrĩ a bata maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga kĩoane kĩra ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria nĩ watũciarire ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria tondũ ndiahota kũrĩha thirĩ wa ũreri betha na thahabu maitũ citingĩkũrĩha no ngũnirie wendo ngũciare ndĩhe thirĩ maitũ anjiarire we nĩwe Ngai yakwa ya kerĩ maitũ anjiarire we nĩwe Ngai yakwa ya kerĩ maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga kĩoane kĩra ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria nĩ watũciarire ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria rĩu sasa Yaga Asanta Nĩniĩ maitũ mũciari nĩndoka ũkuona nĩndakena kuona ũrĩa mwathani arogocwo kũhoyagĩra Ngai akũige ngone thikũ nyingĩ acio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩeha kũhoyagĩra Ngai akũige ngone thikũ nyingĩ acio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩeha mami kemanagĩrwo ngĩa nĩkĩo kĩmĩgunaga wamenirwo nĩ ũndũ witũ atĩ nĩ watũciara nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte mĩgĩga gĩgũciara tigũmĩa mami ĩkuoha tigũma nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte mĩgĩga gĩgũciara tigũmĩa mami ĩkuoha tigũma rĩu sasa Babu ici nĩ tha
cigana cia nyina mundu ene tugi wigana tatia wakonga runyondo ndare ndageira ngoro no ngimumira imuciari ni kinyu kia Ngai kuko mami witu ndare ndageira ngoro no ngimumira iguciara tikumia mami ekwoha tikuma Babogo Oh yes Ndekera microphone ino ni rora Icinera cigana tia nyina mundu Nyotugi wigana tatia wakonga runyondo ndare Icinera cigana tia nyina mundu ene tugi wigana tatia wakonga runyondo ndare ndageira ngoro no ngimumira iguciara tikumia mami ekwoha tikuma ndare ndageira ngoro no ngimumira imuciari ni kinyu kia Ngai kuko mami witu Icinera cigana tia nyina mundu ene tugi wigana tatia wakonga runyondo ndare ndageira ngoro no ngimumira imuciari ni kinyu kia Ngai kuko mami witu ndare ndageira ngoro no ngimumira imuciari ni kinyu kia Ngai kuko mami witu Kongo maitũ na hunyo wake Kongo maitũ na hunyo wake Rĩu sasa Kiaka Morata tiga kwĩyũmithio kĩndoraga na maitho macamu kĩrutaga gĩthithi kĩa wega Morata tiga kwĩyũmithia Morata tiga kwĩyũmithia Morata takĩrore haha wone ũyũ nĩwe nduĩte baba nake ũyũ nĩwe nduĩte maitũ nawe ciara ũgatua ciari aku kana ningĩ mbei nĩgathiĩ thĩ kana ningĩ mama mbei nĩgathiĩ thĩ ũkĩra Morata takĩrore haha wone ũyũ nĩwe nduĩte maitũ nake ũyũ nĩwe nduĩte baba nawe ciara ũgatua ciari aku kana ningĩ mbei nĩgathiĩ thĩ kana ningĩ mama mbei nĩgathiĩ thĩ Morata nĩ mĩaka igana tũikarĩte kuma twahikania kaũĩ ĩ mwana nĩ ngwacĩ nyenjere na ndigatuĩkĩrie na no ũĩ no ndekinyagĩra no Morata ũkĩka ruo no Morata mama ũkĩka we chunga sana Ũcio woka naguo wũige thĩ ona mũrengeti ũcoke ũkĩnyonie mwana nĩ wathire nĩguo kagĩe ciana no gĩtiga wanjambia kũrĩ andũ ũkĩmera atĩ niĩ ndĩ thata ũkĩmera atĩ niĩ ndĩ thata Morata takĩrore haha wone ũyũ
niwe nduite baba nake uyu niwe nduite maitu nawe ciara ugatua ciari aku kana ningi mama mbei-ini gathie thi kana ningi mama mbei-ini gathie thi mama igathie thi wewe Riu sasa. A nice one. Ah. Sawa. Very nice. Niagathira no riu ri ndiagibangire ndiakĩgeria kangi ngai Hey baba. Hey dear. Okay. ithe wake njĩra njũke nĩguo njĩke haihu kũnuma mbere yacio ngĩgũkĩnyonagia mathara ũkĩndoraga manyira ta ikũmi rĩtarĩ mbembe gũtirĩ ũndũ nĩngwethiĩra ningĩ niĩ nĩ mwĩhĩtũkĩri Apo. nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi ngai wakwa ngai nĩrĩa nĩ mwĩhĩtũkĩri indeithia aya mapenzi ya Nairobi niwanumire mũno ũkĩnĩco kĩndũ nyenda kiuga maitĩ-inĩ maku gũtirĩ handũ njũkagĩra ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ handũ njũkagĩra gũtirĩ ũndũ nĩ waganirwo ningĩ niĩ nĩ mwĩhĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi ngai wakwa ngai woi Gukena FM Ruiba Top. ikwĩkĩra mũhĩndo kanyone ngai itathũire kanjitĩrithũri yakwa ngĩrĩra wendo waku rekanie ndĩthire makwa mũtigwo nacio mwendaine tondũ wendo nĩ wa ngai ningĩ niĩ nĩ mwĩhĩtũkĩri Kuna temperature. nakorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi ngai wakwa ngai bwana Kuna temperature. Kuna temperature. ini ndeithia Temperature. Kuna temperature. koneta wandiga bara tahita kũrĩa thĩna tondũ twenanĩirwo Kenya na tũtiganĩrwo Kenya ningĩ gũkũ ti rũraya atĩ ngũnonjarie gĩthũngũ ngũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi ngai wakwa ngai nĩ nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi ngai wakwa ngai nĩrĩa nĩ mwĩhĩtũkĩri Riu sasa. Oh yes. Koigi wa mangu. Koge wa nyakahũra gaithĩka. Singaroi asante mũndũ gwĩtwo Lizzy Kajega. Kũrĩa Makongeni. Ketheke mũno.
onekero nekiraga one othaka ni magambo nagithe utiwangari tarorore ahunyukite nagithe utiwangari kana ni maithonderaira Wangare rĩrĩa twarĩ ndogo nake ndaciragia kũmũhikia tuke mũtumia wakwa ningĩ nĩ ũndũ wa mwahĩ nĩ marĩ ya mũgwarĩ ĩrĩ nĩ ũndũ wa mwahĩ rĩrĩa mataiganagĩra onekero nekiraga one othaka ni magambo onekero nekiraga one othaka no takiro nagithe ria tiwangari kana ni maithondereira nagithe ria tiwangari taroro ria hunyukite Wangari rĩrĩa twarĩ ndogo nake ndaciragia kũmũhikia tuke mũtumia wakwa ĩndĩ nĩ ũndũ wa mwahĩ nĩ marĩ ya mũgwarĩ ĩndĩ nĩ ũndũ wa mwahĩ rĩrĩa mataiganagĩra Wangari gũtambũrũka ndaiganagĩra ũyũ Ukena FM rĩmbo tope no ĩtagwo nyia hwaĩ niĩ njĩtagwo Abũgwa Mwangi ĩtagwo kamwana wa Jenny rĩu sasa na ũratwĩrorera live TikTok, Facebook, YouTube. I'm telling you, this one is on another level. John the Suzy Boy, Singaroya. Okay. Atajua hawajui. Jenny wa Naikuru, Jude Kenya ajui. Kũrĩa Kagongo Gĩkoni tukahithanĩrie mũno. This one is a live one. Hii nayo tunaipenda hii. Lea Wanjiko, Wekore Lemuru, Joram Jase. Salimika sana Iwe Apo Mama nyarugendo Ditarĩre wathiĩ ndũgacoke Harĩ ũgĩtigĩte muoyo mama Pole sana mama nyarugendo Mairio ruganagia tũrahe ngũrwe Cumbe mũingĩ We comoka Theca we We theca Rĩrĩ ti rĩrĩa ngũturagĩria maru Kĩgwĩtaga maitĩto mothe mega Kĩrĩraga maithori ngũhĩmbĩirie No gathiĩ biũ mamenya rũgendo Dume nyarũgendo Ũkĩgũthambure mungu korwo nĩ nja Kĩrĩ ũcio njigĩte muoyo mama Ũrĩa wĩtagwo mama nyagũkindĩrie Ngai Nĩguo We theca Arehe wano wakora harĩ na ũngĩ ũgwetereire kĩrĩu sasa Igua wani Ũrarutwo kũingĩrĩte ũngĩ Nova Cut Ndagũthaitha I'm telling you Kuna temperature. Dume nyarũgendo Nĩamuũraga rĩrĩa ndĩrahanda Wĩcokithagia rĩrĩa ndĩragetha Koguo wĩhĩke ũthiĩ nyarũgendo Ũngĩ ũrĩa ũmbũĩte we mama Mairio ũnduagĩra tũkũhe ngũrwe Chume mũingĩ na iracama matawa Ndigwenda ũkanjũraga nyarũgendo
wamenya rugendo itarire wathie ndugacoke haro ngitigite moyo mama ura witagwo mama nyagukindiria kiako oyo tumweke atia Ngai naleta wana unapata mwingine amekugoja vibaya sana ako kwa mlango toka Namuraigwa Sagoka mwana wa Jenny Gukena FM TBT Thursday Tawa nyuri tudaneire nawe muru atoka mukawa-ini ukinde chipuzi na mbadia toka kure okinjira na matini wandira digite tawa nyuri nini guikia ndagukiuraga digite tawa nyuri ndiretirie uria mbere wene ngi urajikirie ndathake nacio tugo digite tawa nyuri wetirie uthaka waku tirahonyarira gia rume Sema kiuma wĩra-inĩ nginyagia tũkenana ũkĩnjĩra nyene indo ciakwa atĩ nĩguo tũikaranie na ngũne mbeca ciothe atĩ akorwo nĩ ngwendete ndigitĩ tawa nyuri nĩ gũikia ndagũkiuraga ndigitĩ tawa nyuri ndiretirie ũrĩa mbere wene ngĩ ũranjikirie nja kenda cio tukũ ndigitĩ tawa nyuri watuire ũthaka waku cirahonjarira gerũme ndigitĩ ta ndĩra nyume atĩ ithe wa ciana nĩ aroka nawe ndĩrĩte nĩ akuire kaĩ ningĩ arariũkire ũyũ nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ mũriũku ndigitĩ tawa nyuri nĩ gũikia ndagũkiuraga ndigitĩ tawa nyuri ndĩrĩtirie ũrĩa mbere wene ngĩ ũranjikirie nda akenda cio tugũ ndigitĩ tawa nyuri wetirie ũthaka waku cirahonjarira gĩa rũme Njĩra nyume atĩ ithe wa ciana nĩ aroka na njĩrĩte nĩ akuire kaĩ ningĩ arariũkire ũyũ nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ mũriũku ũyũ nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ ariũkire ũyũ nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ ariũkĩte ndigitĩ tawa nyuri nĩ gũikia ndagũkiuraga ndigitĩ tawa nyuri ndĩrĩtirie ũrĩa mbere wene ngĩ ũranjikirie nda nake nacio tugũ ndigitĩ tawa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyarira gĩa rũme ũnyarira gĩa rũme ũnyarira gĩa rũme wewe ũthakara nake nĩ mũthaka of course unajua nimemwona na hii maso yako sasa unajua anatumiaga udhaka yake kama weapon silaha imagine Mwagi wale kubio gaitheka baby girl gaitheka Irene So Asante Joe Arts thank you wajikoa Asante digiteta baba badilisha bwana modo weto pinches gaitheka Saidi Nĩndakuona ũranjĩra
Saidi anajira mundu arekordaga atia. You don't need to record this mugithi. Tondu tukiurikia ukorwo wi Facebook live na ukorwo wi kuria kwa YouTube. No wirorere anytime all the time. So Saidi goka ndacoke kiuria giaku. Tare mugene mwire wereire tume thiko ici ni matu-ini iria marina macirite na makoiga tugutwika theremene mumunyae mumunyae Chukange ithingorera toaru kano kegure kahua wa maitu eba ukachinwo njuere ui gombera mbeca cia nyumba wa maitu na iria hine kiurerana mumunyae mumunyae Thegi mundu gwitwo Esingaroia. Salimike sana. Ekore Naikuru. Salimika. Mwendana na kamenyeni watwika vengi yake. Maito wito ne morwaru. Heti gitithie ngamuone. Ngombera mbeca cia nyumba kioko na ire hine kiurerana kimureo mumunyae wewe Mugo wa mithinde otoireko kiurerana niki twine kioko kiurerana niki wa mbugu twine kioko ni kuria ndakuria Oh, niko njuri rajuria. Oh, kiurerana. What is the kiurerana? Ndio tuge nitakiri. Potelea habari. Nota tuge nitapotelea habari. Mwathie na karaji biro ne kuriha mugunda. Ngai. Dewi kito warukavu. Aria koko na vurai. Ati arume matiaraga. Mumunyania mutheri mumunyae mumunyae Kiaka mumunyo mumunyo Kiaka mumunyo mumunyo Wangati mumunya mondo mumunyo Wangati mumunya Papa mumunyo, mumunyo, papa mumunyo, najari mumunya mondo, najari mumunya mondo, wewe. Unajua hiyo imeenda. Ukisikia hiyo imeenda. Okay. Reusas. Iyo ni gita. Tagabia boleke. Ate. Shero mwalimu au ni aje? Leo sasa na ningetoka mwana wa Jeni. Waja ndiko jimodo amu munyo urunga ibwathari.
Uratigwo utari ona ki ema kotari matu nyamu korone uri matu nongethigwite ni aroria kuraga taya gikombe riurora mwiri waku uyiire ronda koi mwenda wakwa mwenda wa koi enda thayo tambothie kwanyu nigetha mwana nyamethikĩrie marakara kotaiguaga ndakwĩrĩcera rĩa ũtukũ nĩ rĩa tuirĩtu kaĩ ũtiganĩtie ra tũkĩikania nĩkĩ kiugo thiaga gwetha ũtarĩ nakĩo kũi mwenda wakwa mwenda wa kũi wenda thayũ tambothie kwanyu nĩgetha mwana nyambe njikĩrie marakara nĩgetha mwana nyambe niĩ hũahũe kirore one ne wanjagithirie thayo kurera takwa eu menetwo ngameno nginyane nuothe eu ngemetwo ngameno nginyane ciarie koi mwenda wakwa mwenda wa koi wenda thayo tambothie kwanyu nigetha mwana nyambe njikĩrie marakara kotaiguaga ndakwĩrĩcera rĩa ũtukũ nĩ rĩa tuirĩtu kaĩ ũtiganĩtie ra tũkĩikania nĩkĩ kĩugo thiaga gwetha ũtarĩ nakĩo kũi mwenda wakwa mwenda wa kũi wenda thayũ tambothie kwanyu nĩgetha mwana nyambe njikĩrie marakara nĩgetha mwana nyambe njikĩrie marakara ana kũgũthe sasa na gwikanio mane wendo na muthini na uira ndironire kairetu kana rina tigwetu amitugo yako nĩ mega na eno nĩ matua ukajera ta ndĩmuonie ona ndũitũ ndĩmwĩre gakandĩko kairetu karendire na kũhikia ukajera ta ndĩmuonie ona ndũitũ ndĩmwĩre atĩ nĩwe watuĩka mũveri vaidi wakwa
Orenda na inyo gesande ngesaria wendo ria wama na ndikiri ndawona kinya na maguru meri getikariro kenete kumwo muthini we yakwa kwinimbi macini Wabo Oh yes Ukajera tate muonie ona ndaitu ni mwire akandiko kaire tu kare ndirenda kuhikia Ukajera tate muonie ona ndaitu ni mwire ati uniwe watuika muweri vaidi wakwa Ukae Nikure mari na uira Urenda na imyo gesande ngesaria wendo ria wama na ndikiri ndawona kinya na maguru meri getikariro kenete kumwo muthini we yakwa kwinimbi macini Nindira kinyete handu gachira ndikenda ringi na ngatutwa ningutuika itimania wendo no rire ndonire gaka wendo nacokire mothe ndiraigua ninguhorera ni mangai na ritha Ukayera tande muonie ona ndaitu ndimwire gakandiko kaire tu kare ndirenda kuhikia Ukayera tande muonie ona ndaitu ndimwire ati uniwe watuika muweri vaidi wakwa Ukae Ukai mumuone Tu pesa denasio kana neretwa denario no ndire ndona kairetu keganiga kuhikia akuria ni ndanona bonie tuso ndina mundu no maita tinya kajera au niratuera Ukajera tande muonie ona ndaitu ndimwire gakandiko kairetu kare ndirenda kuhikia Ukajera tande muonie ona ndaitu ndimwire ati uniwe watuika muweri vaidi wakwa Ndira kinyete handu gachira ndikenda ringi na ngatitwa ningutuika itimania wendo kamwana no rire ndonire gaka wendo nacokire mothe ndiraigua ninguhorera ni ndire thirimukwo mwiri na ndiraigua kigunye kiria itagwo ndu tari kigunya bara tari kigunye itagwo ndu Ukayera tande muonie ona ndaitu ndimwire gakandiko kaire tu kare ndirenda kuhikia Ukayera tande muonie ona ndaitu ndimwire ati uniwe watuika muweri vaidi wakwa Ukae Riu sasa No muraigua Niwe watuika muweri vaidi wakwa Niwe watuika muweri vaidi wakwa Akandiko kaire tu kare ndirenda kuhikia Akandiko kaire tu kare ndirenda kuhikia Very well Tutigare dakika inyanya tuhike ithaa ria mbere Gukena FM Ribo Top Niĩ njĩtagwo Wambũgũ Mwangi kamwana wa Jenny ĩno ĩtagwo Nyihowaĩ na tuko live Ũririkane wega star 466 hash star 466 hash uracagura box ĩmwe gatagatĩ ga ithathatũ tugakorwo wĩ mbere na tunasonga bado tuko live YouTube ya Ukena FM YouTube ya Wambũgũ Mwangi Facebook ya Wambũgũ Mwangi Facebook ya Ukena FM Facebook ya kamwana wa Jenny TikTok ya kamwana wa Jenny na TikTok ya Wambũgũ Mwangi huko kote tuko live Hii imeweza Triza Kaleru Sosoni, thank you Mundu witwo Simon Mushero Urajira riu sasa Andrew Masharia Urauga riu sasa Oh Yeah Mundu witwo Deri
kutoka Nyeri. Raja na Nyeri County, mambo iko sawa. Endare na kairetu na getago furora kenda tuikanie kadiraga wajini ngoja tango theta posi kiahotaga kumuvu nandigĩahotire kwaria nonge netho nĩ kũndĩa nandigĩahotire kwaria nonge netho nĩ kũndĩa endie tũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwari mwarĩwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu Nathan Karis Eburo na nyendeire kũra gita wega na mũgambo mwega twendanire tũthũnanĩte tũgĩkĩhotania ngoro ikĩana Davithi amenya ndĩacia tũiria ndĩtaga ndigitĩta amenya ndĩacia tũiria ndĩtaga ndigitĩta endie tũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwari mwarĩwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu tũrehei mwarimũ Ngenda tũrĩhe mwarimũ namba nĩ 0790073956 tũrĩhe mwarimũ na iria itũrĩhe mwarimũ 0790073956 Awa King'ori awa Ikũmi Efuro twahĩtania rwĩmbo no rwa baba wao Dadi witũ rĩho ndathiĩ kũrĩ we nĩ kũndeithia Baba wa burora ikaria mwarĩgua mũtare ti maũndũ mothe angĩenda kũrĩ we atĩ na mone ti maũndũ mothe angĩenda kũrĩ we atĩ na mone ti mothe endie tũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwari mwarĩwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu Jawatenia tuire nawe tereri eka mwana gaitũ kagatendaga kũgĩa mũndũ ndatuire kĩrathi kĩa wendo wa burora gĩthiĩ turathiva kĩgeranio ndekire kũngĩ gĩthiĩ turathiva kĩgeranio ndekire kũngĩ tũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwari mwarĩwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu rĩu sasa no mũraigua Kuna temperature. Gukena FM Rwĩmbo Top. Kuna temperature. Kuna temperature. Sawa, sawa, sawa. Ngĩthoma na ndirima ngĩcietha
Njongeruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe Niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa Niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa Igithia ngoma nengera indo nengera mbia inengera mbeca ciakwa Natita gwaku shamba ngĩrĩmĩra macani Ũndũ wajia ciĩgwatio atĩ ũgathiĩ bengi Monday Ĩno githĩ ti njomo nguĩire ciana ciaku Ũrenda ciana ciakwa ngatinangĩrie thara Igithia ngoma nengera indo nengera mbia Ĩthengera we mbeca ciakwa Ciakwa thiĩ ngatinangĩrie nĩ pia Nĩ pia grass Kande cia molasses Nĩ ũkondigithia Nĩciendwo Hata mimi wĩtania chisa na Kinangie thara wakwa Hapana Igithia ngoma Kwambaire mbeca rĩrĩa warĩ mũrwaru Injĩra warĩa kĩama ndũgatingotanĩte Rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ na kĩama ndũrĩ warĩa Ithingota nduoyaga maheni kira hĩndĩ Igithia ngoma nengera indo nengera mbia inengera mbeca ciakwa Ndagũkombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrwaru Ukiuga warĩa kĩama itikararotanĩte Rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ na kĩama ndũrĩ warĩa Maheni kira hĩndĩ Ndigithia ngoma we nengera indo nengera mbia inengera mbeca ciakwa Igithia ngoma nengera indo inengera mbia inengera mbeca ciakwa we Indo Rĩu nĩ rĩu tũgũthiĩ break na rĩu cihandĩte wega thaa 5 na dakika 1 92.2 92.8 Torodoma na tunein.com Ũgĩthiĩ ũhana ũguo ũraigua Very good and very nice Oh yes ũrĩa twendaga kamwana hau nĩ hega Rĩu twahũra nĩ ithaa igima Aya we tiga itherũ mathaa mathiaga ũguo Now it's gone It's gone Rĩu tiga gũthiĩ tondũ ndagĩka icio itigarĩte haha kuona ta cianyiha mũno na nĩ ũkuga anga mathaa ikua anga masairi fanya no wega ũkiuga niĩ ngoragwo ngĩrũmĩrĩra thaa haha That's very nice but so nice so far so good Thank you very much tũkwamba tũthiĩ break nĩ tũracokereria in a very short while nĩgetha tũkorwo tũkĩringithia ithaa rĩngĩ rĩmwe rĩega rĩihũru twĩ TikTok live ya kamwana wa Jenny TikTok ya Wambũgũ wa Mwangi YouTube ya Ukena FM YouTube ya Wambũgũ wa Mwangi Facebook ya kamwana Facebook ya Wambũgũ na Facebook ya Ukena FM icio ciothe twĩ live 92.2 92.8 koguothe we are live ndĩrenda twambe tũthiĩ break na tũracokereria no ningĩ twamba tũthiĩ break hanini nĩ ngwenda gũkũririkania ndĩona thirĩ waku kũrĩa gwa star 466 hash ndĩona thirĩ waku ũgacagũra box ĩmwe star 466 hash bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka Njoki wa Mbũrũ na Kajim na no waigire ntukwenda kudefine what is a personal car mundu wina pickup no personal mundu wina kirori gia tata ona mundu wa has nini ndirakuone has Jimmy kuya gwathite no atiriri njurie nikiriria rugana marugama mari othe ndari na mundu Monday gina Friday thinacara gina thaa 4 cia rũcinĩ thĩna ũrĩa warĩ ho rĩ nĩ soja arĩa ngĩthire kũhingũrĩra
Na ni marona. Gamera ni drop. Ai. Dikigira. Oha mutambo-ini wa Gukena FM Rwimbo Top. Embu County Ishiara Bere Siakago ona Kiritire turanyitanira thiini wa 92.8 Gukena FM gaka ni gaito. Steam Massage Oil. Higa maitho. Massage yaku special thutha wa muthenya mugima ukimatha. Ndiraigua ndi proper ndi haririe tutwarane nginya cihande wega thaa thita. Nyihia hwaĩ na wambugu wa mwangi. Wana wina muthuri kuma thitoro agakwira wakabaga na aria makuire. Haha rwimbo nĩ gacumbĩrĩ na ndereti cia gũkũhe appetite. Thabuni ũtheragia nguo nĩ ũndũ wa mũhũyũ. Nyihia hwaĩ nĩ hega nayo. Very well, nyihia hwaĩ nĩ hega nayo. Nĩ ndĩrenda tũkorwo tũgĩcokereria in a very short well. No wega na ndĩrakũririkania ũhoro wa star 466 hash kũrĩa ngwĩrire wega star 466 hash ũracagũra box ĩmwe gatagatĩ ka box ithathatũ na nĩ tũracokereria in a very short well. Maũndũ makorwo marĩ mega mũno makĩria. Ũririkane wega ngwĩrire twĩ live ũkĩroragĩra star 466 hash tũkariganĩrwo mũndũ wa Ngai because that is where the money is. Leo sasa Turibo nyinete tuinge Gimwĩrore ndanateo Na gwĩkanio mane wendo No mũthende na ũira Nĩndĩronire kairetu Na oreri na tigwetu Mĩtugo yako nĩ mĩega Na wendo nĩ machua Ukayera tande muoni Ona ndo itonde mwere Gakandĩko kairetu Kare nĩrenda kũhikia Ukayera tande muoni Ona ndo itonde mwere Atũyũ nĩwe watuĩka Verified wakwa Kinyetando Gasire dikenda renge Na katitwa nengo tueka Hitimani ya wendo Nolire no nire gaka Endora sokire wothe Ndireigwa nengo horera Ni manga inaretha Ukayera tande muoni Ona ndo itonde mwere Gakandĩko kairetu Kare nĩrenda kũhikia Ukayera tande muoni Ona ndo itonde mwere Atũyũ nĩwe watuĩka Verified wakwa Maina Tools Mwenye wa shuma Egaka Kama verified Nikure mare na oira Oleanda na inyoge sande Ngisaria wendo ũrĩa wama Na ndingĩrĩ naona Kinyana magũrũ merĩ Gĩtĩikarĩro kanete Kuma mũthĩ we hakwa Kwĩnyimbi macini Ukayera tande muoni Ona ndo itonde mwĩre Gakandĩko kairetu Karĩa nĩrenda kũhikia Ukayera tande muoni Ona ndo itonde mwĩre Atũyũ nĩwe watuĩka Verified wakwa Andro Wasimflex Kiserian Salimia John wa Precious Gadgets Kitegela Takuna wanake wako Kairetu wanake wothe Na ninge maũthĩ makwa Wĩkenagĩre nĩmo Ndũraga nĩmenyereire Ndikanage hinya wakwa Onjetereire nĩngagĩa Permanent wakwa Ukayera tande muoni Ona ndo itonde mwĩre Gakandĩko kairetu Karĩa nĩrenda kũhikia Ukayera tande muoni Ona ndo itonde mwĩre Watuĩka wakwa. All right, thank you very much. Asante, thank you. Rũu nĩ rwĩmbo original rwaka mwana wa Jane rwĩtagwo verified. Ithuĩ nĩ twacokereria rĩu hatirĩ ũndũ tanganja. Sisi we are back. Tũrahũra ithaa rĩngĩ rĩmwe rĩa ihũru. No rege kũihũra biũ tondũ hena ndagĩka tũtinagia harĩa mũico-inĩ. Of course nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩyo ĩngĩ nĩ twacokereria. We are back. Tusonge
Takugane sorry eti nenji ya muno ni peya wakwa nitaigane sorry ndekerai nenji ya muno ni peya wakwa nitaigane sorry ndekerai koria kamongo ero-ini uyu kahe kiruru thu iconokei tuthorage thima nyue mai igie na mwihoko wa gutura andu ni madua geracira manyona maigaga ni wocio mwia no Ngai ni uritha tukandie tondu we ni uritha na ciumbe ciaku no Ngai ni uritha tukandie tondu we ni uritha na ciumbe ciaku koria kamongo ero-ini uyu kahe kiruru thu iconokei tuthurage thima nyue mai ngigie na mwihoko wa gutura madua iracira manyona maigaga ni wocio mwia no Ngai ni uritha ndukandige tondu we ni uritha na ciumbe ciaku no Ngai ni uritha ndukandige tondu we ni uritha na ciumbe ciaku koria kamongo ero-ini uyu kahe kiruru thu iconokei tuthurage thima nyue mai ngigie na mwihoko wa gutura angi mamenetwo ni andu ao angi ni arata na amandiki na oro muthenya maikaraga o mamurorete athinekanei na oro muthenya maikaraga o mamurorete athinekane koria kamongo ero-ini uyu kahe kiruru thu iconokei tuthurage thima nyue mai ngigie na mwihoko wa gutura koria kamongo ero-ini uyu kahe kiruru thu iconoke tuthurage thima nyue mai ngigie na mwihoko wa gutura koria kamongo Reu sasa Nini wako Gokena FM No moraigwa Salimia Kioko sana Waziada sabio
no nĩ mũru ũtũmaga mũndũ ende ũtangĩmwenda kana ũtangĩmũtua ndari mamere ngoro-inĩ matiarĩ mahĩtia makwa kũigua nĩ ndakwendete kwendana gwitũ ndari kwarĩ mahĩbĩti waĩmbagĩria mũnyendi ũkambata mwĩrĩ ũkahũra kisi ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie ũkanjĩra andũ ngĩenda ũimagini ũrĩa kũngĩigua na ndari korwo no tũtigane ndoraga mbica yaku ĩrĩa we waete na menya nĩ wandigire ngaita maithori na kũhe ndureci ciakwa 4-3-7 andĩka marũa mwendwa Mũrang'a nĩ megũkinya Team Kamwana wa Jeni salimiki sana salimikeni sana na mweri-inĩ ira arenda witũ nawe onayo nduma korono yũrio no iwe na kũigua we ũkĩnjĩra ndũkandiga wendo waku ndari-inĩ wathũkirie kũrĩa kwega ũiguaga atĩa mũnyendi mwĩmbanĩirie nocio ũrĩa ũiguaga atĩa mũikaranĩtie nyũmba ĩmwe na marĩa twaneka nawe tũcari-ini mwendwa ũrĩa kahewa marorire ũkĩmona metũ ndoraga mbica yaku ĩrĩa we waete na menya nĩ wandigire ngaita maithori na kũhe ndureci ciakwa 4-3-7 andĩka marũa mwendwa Mũrang'a nĩ megũkinya Sarina koro anyona no urigwo nĩ tha one ũrĩa ndahinyarire nĩguo gwĩciria mwendwa korokoro ya munyũka ndamunya na njine ndikare itare ngoro gĩtũmi no nyende ũriganĩre ndiretĩkia atĩ Rosa nĩ wahikire ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene nĩ hinya gwĩtĩkia ũi mae ativina ndiretĩkia no atĩ ũtio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma sasa ire selection ire selection ya jaro selection ya jaro na mwaigua jeshi ya Githurai 45 Saturday tukagomana handũ etagwo Club DS tũigue mwaga mwendo andiga ngwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia wa kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ nawe lakini ni mwendo andiga ngwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia wa kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ ndia nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie ngũmicaga
meciria makanyingĩra ngoro ĩkandĩra nyumagare njũke anyu ona kĩingo gĩakwa nyungona ta nakuona ngoro ĩkandĩra mwĩhoko nĩ arĩ njĩra imwe ngũmicaga meciria makanyingĩra ngoro ĩkandĩra nyumagare njũke anyu ngoro ĩkandĩra mwĩhoko nĩ arĩ njĩra nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩ ũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ njakirini njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Kuna temperature. Gokena FM Rwimbo Top. Kuna temperature. Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwatĩrĩire baby ndĩnogũtire kĩega kiumaga wega nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwatĩrĩire baby ndĩnogũtire kĩega kiumaga wega nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩ ũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ njakirini njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie njakirini nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩ ũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Gokena FM Rwimbo Top. na ndo wakunywo nĩ mĩkunya nĩ tondũ ona ya gũkunya nĩ tũkũoneria mbere ya na citacie tarima menya nĩ tũgacirĩra mbere njoerwo kĩndũ njiĩte na kuga kaora ngui cianyu itigakũgena ndũkaige nĩ cikũhĩ ngoma nĩ mũthogothania nyita wega narumie wega tũgere mĩcegi-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ Kuna temperature. Imamothiĩ werarĩ othi gũkũya jamhuri wanyoke mũrĩu akiuga nĩ egũthuguma ndĩ maigo-inĩ ongwetereire wanyua thugumeire ngirĩrĩirie na ndiaririe twakinya mũciĩ tũgũtũma David Musani nĩ pasitari tayandi wohiki wa mabebe-inĩ nĩ atũmire ĩrirũ witũ akahikĩre kamwana rĩ na maũkĩ moko nĩ wendo na kuga kaora ngui cianyu itigakũgena ndũkaige nĩ cikũhĩ ngoma nĩ mũthogothania nyita wega narumie wega
tugere micegi-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ rĩu sasa Mosara ni mirore arutite ndukirie kugetha kuria ui utahandite ona gutuika thikũ ici tũrĩa nĩmenĩtwo tũingĩ kĩo gĩkĩ nguĩte nĩkĩo mondo ndingĩ nĩ ũngĩ kĩo gĩkĩ nguĩte nĩkĩo mondo ndingĩ nĩ ũngĩ mama Sakaria ngatho nĩ kũnjarĩra twana gwĩtĩkĩria gũtuĩka nyina wa mami na baba uguo nĩ tũmaga ndĩigue nĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno ngenaga tondũ nĩ watũmire nĩngetwo baba nĩngenaga tondũ nĩ watũmire nĩngetwo baba mama ndĩciragia nyakwa no ũguo nĩ magũikaragia thĩ magũtarĩria mĩtugo na ũndũire wa ndĩra ũkinĩrĩku wa atumia ũkoragwo wĩna ma magwĩtaga madamu itũra na ti akĩnyũrũri magwĩtaga madamu itũra na ti akĩnyũrũri mama atumia othe mũnyendi magĩkĩana tawe ngĩkĩigua ona ũmwe ũrĩtwo rũhĩ nĩ mũthuri apuro tikore mũthuri ici ti nĩmĩũĩ wega nakũ handũ mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi nakũ handũ mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi tukererwa kwene njiguaga hĩtĩtie njiguaga kũrĩa ciene nĩ kũmicirio ciaku ũgĩtuka itarĩ ndĩraigua kĩoya kanua gaku na gatakanyitĩra kahorokeire rũtambĩ na gatakanyitĩra kahorokeire rũtambĩ mwendwa okahe Gukena FM Ruibo Top. nĩ gwati ĩtigaga nĩ harĩa ũnĩ mũkami mwega mandaka magĩra rũru nenda kũhoya reke no witũ tũre ndũkanandekanie thĩ nĩ ta mũrigo wangũ umaga gĩthaka kĩhuria wathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ umaga gĩthaka kĩhuria wathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ hapo sasa ndũkanandĩ
njĩkanie ta mũhiki ndaiketie atĩ tũkana njĩkanie ta mũhiki ndaike tũkana njĩkanie ta mũhiki ndaike Kioko nĩ amũĩ tũkana njĩkanie ta mũhiki ndaiketie kuma gĩthũngũri kĩrĩa gĩtagwo kĩa Wairera anjoagĩrĩra gĩtĩ-inĩ wũina nyororo na ndagĩcoka ngamũrĩrĩra takana kumaga gĩthaka kĩhuria wathiĩ kĩmo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mogo handũ kumaga gĩthaka kĩhuria wathiĩ kĩmo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mogo handũ. Very nice. Gũkena FM Rwĩmbo Top thaa ithano hetũkĩte ndagĩka 29 kamwana wa Jenny. Kana ndirikio na ingĩgagata ta macatha tũkũri-inĩ nyama ĩtukanĩtio na ũngĩ ũkaũhĩmbĩrie na ũmumunye mwendwa tũkũrũciaraga njanja na nginyagia kaiyũri kumaga gĩthaka kĩhuria wathiĩ kĩmo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ kumaga gĩthaka kĩhuria wathiĩ kĩmo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ. Ngai kuna temperature kuna temperature kuna temperature kuna temperature Gũkena FM Rwĩmbo Top. nĩ mũgeria ũtonyaga ngoro ũgathithania na ndiĩgethia na ndiĩhota kũmenya mũico kũrĩrĩka atĩa na nĩguo ũtũmaga ningwo nĩ tha ciaku na nĩguo ũtũmaga ngoro ĩgũcaĩre wandigire ũtahete nũtithi mũkena nacio ũtarĩ wĩcirio ta kĩrĩa kũrugĩre kana thomithie ciana na ndakũhe wendoi ũkĩiganagĩre na ndakũhe wendoi ũkĩiganagĩre kabonge ahikĩire mũndũ ũrĩ na mũtwe kabonge ahikĩire mũndũ ũrĩ mbia kabonge ahikĩire mũndũ ũrĩ wĩcirio tacemania ndonaga kĩrĩa wandigĩire tacemania ngonaga wandire nĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ Geithĩka ũrarutaga wĩra wa waya wiring himself. Salimike sana. Very nice. Itusemanagia kaingĩ akomete mũtaro atarĩ urangi akomete kĩrigũ atarĩ na nguo ona kana iratũ emĩrĩire ona agethumĩra emĩrĩire ona agethumĩra rĩrĩa twarĩ nawe nĩ wamenyete ndinyuaga njohi na ti kũhonoka ndinyuaga thigara kana ngagucia bangi mwana wa Wanjirũ ndĩ mwĩmenyereri mwana wa Wanjirũ ũkamwona ndĩ mũtwe. Thank you, Miss Sherry. Kabonge ahikĩire mũndũ ũrĩ na mũtwe kabonge ahikĩire mũndũ ũrĩ mbia kabonge ahikĩire mũndũ ũrĩ wĩcirio twacemania ngonaga kĩrĩa wandigĩire twacemania ngonaga wandire nĩkĩ. Tũraga gũtukanagia na airĩtu itũra ategũthurania tũirĩtu tũnini nginya nyakĩnyua
Teoragia kai ũgũthimagira wendo Teoragia kai hata kũiganagia Rĩrĩa twarĩ nawe nĩ wamenyete Ndirĩ mwanyanyi mwana wa Njirũ Na tikwaga matirio cia gwĩtetera Nĩndakũranĩte thĩ no kũmũtino Nĩndakũranĩte nyondo no terĩngĩ Ikabokea ikĩire mũndũ ũrĩ na mũtwe Ikabokea ikĩire mũndũ ũrĩ mbia Ikabokea ikĩire mũndũ ũrĩ wĩcirio Twacemania ngonaga kĩrĩa wandigĩire Twacemania ngonaga wandigĩire nĩkĩ Wandigĩire nĩkĩ Kuna temperature, kuna temperature, kuna temperature. Gokena FM Rwĩmbo Top. Okay. Rĩu sasa Watũra mũtitũ munyaga mĩri ya thugu Mwana witũ enagio nĩ mĩthaiga Gĩko tarĩ tho gĩkĩro cũrũ bangi Nĩguo ndĩho wothe kũnyamaria Gĩko tarĩ tho gĩkĩro cũrũ bangi Nĩguo ndĩho wothe kũnyamaria Kũina ngarĩra hurora igũrũ rĩaku Na ririkana na kũrutire gĩkuũ-inĩ Wanjigĩrĩirio nĩ ngũrwe cia nyandundo Na niĩ kamwana ngĩruta ndĩciũrage Wanjigĩrĩirio nĩ ngũrwe cia nyandundo Na niĩ ngĩruta kamwana ndĩciũrage Kavurora itire maruru Na ndigĩka hĩndĩ ĩgũkunya ndĩkuonio yonirio Na niĩ ngwĩita gwĩtwa marĩa gatuanyaga Mũndũ ngoma itwaraga kiwi Mũndũ ngoma itwaraga kiwi That's okay. Gokena FM Rwĩmbo Top 92.2. Eto kama na wajeni ni ejeta kwa buwa mwogi Apo Kũina ngarĩra hurora igũrũ rĩaku Na ririkana na kũrutire gĩkuũ-inĩ Wanjigĩrĩirio nĩ ngũrwe cia nyandundo Na niĩ ngĩruta kamwana ndĩciũrage Na niĩ ngĩruta kamwana ndĩciũrage Ĩnjĩkana ndĩkavurora itire marũrũ Na ndigĩka hĩndĩ ĩgũkunya ndĩkuonio yonirio Na niĩ ngwĩita gũika marĩa gatuanyaga Mũndũ ngoma itwaraga kiwi Mũndũ ngoma itwaraga kiwi Apo. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Jackie arerorera TikTok na gathikĩrĩria radio 92.2 kana 92.8. Amini usiamini tumebakisha 7 minutes only. Dakika ni 7. 7 minutes. Kipindi ni Chalala Salama. Tukimalizia tukimalo. Kimambo Nairobi no ameona Kimambo Nairobi
biro bino ameona Neirima neyurite mathina Omundu niari mathina make Ona mundu akiariria tikwenda mani mathina Ona mundu akiariria tikwenda mani mathina Ona thina wa kunyita gutiri undu mutangi Ona thina wa kunyita gutiri undu mutangi kamburatha Otae tamenya kerita Otae tamenya kerita Kebutwa pera bina notizi Ninawa ciana ri thibitari na kera ndiro ndiagĩũka nĩarenda mbeca cia nyũmba na ciaga munye mũrango nyũmba tigwe rĩkĩbe na ciaga munye mũrango nyũmba tigwe rĩkĩbe ritũthiĩ kũ ate Getiria othie kwaria na rata Getiria othie kwaria na rata Nyoneka ano manjikia kindu Aredeokete matingĩteithĩria mũndũ Nakuo mũciĩ nĩ kĩwĩra nyũmba na kĩrĩrĩ Nakuo mũciĩ nĩ kĩwĩra thĩno na kĩrĩrĩ Ndingĩona njoe mũbango kanjoni ndahota gũ Ndingĩona njoe mũbango kamwana ndahota gũkwa nĩ thĩna Kuna temperature. Gukena FM Ruipoto. Cia thĩna itikaima kuo no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tuokire gũtega nĩtũkainũkĩria raiga matu-inĩ ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndaimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ ndenyika ũguo no nginya thiĩ Sapa China lazima niende huko lazima ala nĩndiaciarĩirwo thingira-inĩ wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna hĩndĩ ndarĩaga kĩigua gakoma ndahĩtĩria ndathiĩ Sapa China Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndaimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana kuona ngĩhoya ũiganĩre no nginya na ngĩhoya ndũngĩgathũka tũtingĩigana no mũndũ na gake ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndaimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ ya mwisho sasa tukimalizia tukimalo Jawara mwage koba geithika kaudho acha hapo kule kingero geithika hapo tukimalizia Ndarĩ cukuru kĩrathi kĩmwe kurĩkite mũngĩona rwathi witũ nũyũkĩte gakũnjiĩra manyitanĩte na pendi gaitũ mena mĩtũkĩ kwĩna riboti yoko na ihenya twambe tinũke kwĩna riboti yoko na ihenya twambe tinũke twakinya mũciĩ twakorire andũ aingĩ itũra o mũndũ arĩ cukuru-inĩ ciake maitho
Nĩyo na mwana ndaitaneciria nete akũrathi. Nĩyo ndĩiguire athuri arĩ makĩngunguana. Ithe ndarĩo athuri arĩ makĩngunguana. Ithe ndarĩo. Imenyagĩrĩra rĩrĩ okuorota. Tema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩruma. Ngai arathima ona Jane anyitĩte gita. Ti wa kawaida nĩ kĩmbe kĩige hau nĩ Ngai. Na bata nakĩo nĩ kĩmbe kĩige hau nĩ Ngai. Na bata nakĩo. Irene Mso, tukimalizia tukimalo. Kivugo kia mwisho na chorus. Tumalizie. Andũ makuona nĩ meciragia ũrĩa ũkaria no nĩ wa Jane kuga gũtirĩ. Ũĩta Ngai marĩ mbere no macoke thutha. Tiga kũmaka Ngai akagarũrania gĩtamo. Mathamakĩre Ngai akagarũrania gĩtamo. Mathamakĩre. Aeli, anilipage. Aeli we, anilipage. Ogo memade, kiti niño. Ate? Ogo memade, kiti niño. Oguje jange, kiti niño. Oguje jange, kiti niño. Ogo memade, kiti niño. Kwa nini hiyo ina sound Murkomen? Etago Jeremia Kosgei. Aki wewe umetuweza wewe. Raeliwe, anilipage. Raeliwe, anilipage. Ogo memade, kiti niño. Ogo memade, kiti niño. Oguje jange, kiti niño. Oguje jange, kiti niño. Hapo sasa. Leo sasa.